Thengia ya kinene kiria arimi matũra-inĩ ma Gakoe, Thuraku na Karani Gatundu ya rũgongo makoretwo magĩkĩra mĩgũnda-inĩ yao gĩkoretwo kĩrĩ o wĩra wa mana nĩ ũndũ wa mĩmera yao gũthũkangio nĩ huko, njege na mbĩa nene makĩria iria ciretwo Benadi. Huko nĩ ciaingĩhire mũno makĩria o hamwe na Benadi na njege. Njege ta rĩu nĩ werĩte inanathi ta rĩrĩ. Inanathi ta rĩrĩ rarĩ itungu mũno na ndireteire agũri. Moka marakora mananathi marĩtwo nĩ Benadi maraigire matingĩ magũra matigathi kũgwatia andũ mĩrimũ. Ĩno tũrogotaga mũgũnda kwanja ndũma-inĩ ona mbembe-inĩ ona mananathi-inĩ itunyariraga gutunyarira. Arĩmi magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nĩ gũthũkangĩrio mananathi mao, mbembe na irio ingĩ. Haruni Gaceru wa Ngoci akiuga atĩ arĩmi aingĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki. Na igeria rĩa arĩmi a gũkũ gwitũ Gĩthobokoni rĩa gũcokerera ũrĩmi wa irio cia ũndũire witũ nĩ ũndũ wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte ya pressure na cukari ĩrĩa ĩrarehwo nĩ lifestyle nĩ rĩringĩte ihiga na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ kũnyarirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ huko na ũhoro wĩgiĩ njege na ũhoro wĩgiĩ Benadi ikanyarira andũ a gũkũ nginya ũrĩmi ũgakorwo wĩ thĩna mũnene mũno makĩria. Nĩ tũtoretie gũkũ mũno na njege na huko kira twakũria nyamu icio ciothe ikarĩa. Ithuĩ tũtũraga na thĩna tũrĩa hũtu ona tũrĩa arĩmi ũguo tũrĩa arĩmi. Nĩ thĩna ũkĩte na ngarama nene. Amu Jackson Kĩgoci ũrĩa nowe ũrĩ na ũtaramu wa gũtega nyamũ ici akiuga ũritũ wa kũnyita kĩndũ ũragucĩrĩria thogora mwanya ũrĩa aingĩ matarahotana naguo. Ndutaga mũritũ mũno no mũico ngathĩnio nĩ Benadi, na mahinda marĩa ndeta mũndũ wa kũndegera Benadi nĩ njiguaga hinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ ona ngiri icio igĩrĩ ndingĩona. No rĩu hena thĩna ũmwe tondũ wa mbere huko ndehagia ciringi 200 ya mbembe-inĩ, huko ya matunda-inĩ 300, Benadi ndehagia 2000. Njege nayo rĩ nĩyo ĩkĩrĩ hinya mũno tondũ ndĩnyitĩkaga ũguo ndehagia 300. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndegeire andũ ngamategera matina nginya makanina mbia, rĩu makaga cia kũndeha. Rĩu ona hakinya handũ mũndũ akanjĩra rĩu rĩ tigana nacio, rĩu ona tiga ta ũguo angĩ rĩu ndorete kũmataha ng'ombe. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithia na ndawa na ataramu a kũhĩtana na nyamũ ici. Aikari a gũkũ Gĩthobokoni rĩu marauga marĩ ũgwati-inĩ wa gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu kumana na thĩna wa huko, mbĩa na njege ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mĩgũnda-inĩ yao. Ngiribotera ITUONETIE TV kuma Gĩthobokoni Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.